Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njeri wa Mûigai ũrĩa nĩ mũtumia wa mbere wa mũini Mûigai wa Njoroge na ũrĩa ũhetwo taito njerũ ya charity wa Good Wife nĩ akorwo agĩtũma ndũmĩrĩri ya mwanya, ndũmĩrĩri ya kũũmĩrĩria Edday Nderitû ũrĩa thekondi nĩ arakorwo akĩheo advice nĩ mbarĩ ya social media mwene ndeto ici cia polygamy na mathĩna ma atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ na arĩa athuri ao makoretwo makimarehera atumia arĩa marehe marĩtwa ma 002 nĩonekana gũkua tha mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Edday Nderitû no akorwo akĩmwĩra ndakagũagũe na maya no mathĩna ma ihiko. In one of her statement kũrĩa atanatag Edday directly, Njeri wa Mûigai akorwo akĩandĩka akiuga na nĩ ngũquote, some problems don't go, the solution is to outgrow them yourself. Arauga atĩ mathĩna mangĩ ihiko-inĩ matithiraga no kĩrĩa gĩgũtũma survive in that marriage nĩ outgrow mathĩna macio, na nĩ akorwo agĩtarĩria ũrĩa ũrĩ bibi number 1 kana 001 kana good wife ũngĩhota kũrũa na mathĩna maya maroka ihiko-inĩ. Akauga atĩ the problems will always come and they will always be there. Charity ũyũ wa good wife atara 001 arĩa marahikĩrĩrio 002 ta Edday Nderitû atĩ in order to outgrow the problem in your marriage you have to start somewhere, tondũ maya mothe nĩ thabarĩ yanjagia na ikinya rĩmwe. Akorwo akiuga every journey starts with a step, the matter here is willing to take even a baby step. Bitu wa maitha ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Edday Nderitû nĩ akorwo akĩaranĩria na Njeri wa Mûigai na akorwo akĩmwĩta mwarimũ mwega. Bitu wa maitha also agĩconfirm atĩ Edday Nderitû is in good hands, kũrĩ arĩa othe marakorwo makĩũria ahana atĩa thutha wake gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ararekereirie ira kĩroko. Na Bitu wa maitho nake nĩ akorwo agĩconfirm atĩ nĩoete several lessons kuma kũrĩ Njeri wa Mûigai na andũ nĩ mathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia kũũmĩrĩria Edday Nderitû. Make sure nĩ ũra turn on your notification na ũga subscribe nĩguo tũgacemania in every video we post.